Na nĩ thutha wayo gũte mwerekera rũcinĩ rwa kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Mũtino ũyũ no ũrĩa ũhanĩkire, kana mũtino ũyũ no ũrĩa ũrerĩkana ũhanĩkire kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma. Kũrerĩkana atĩ ndereba ũyũ ambire gũte mwerekera na nĩ thutha wake kana thutha wa rori ĩrĩa egũtwarithagia gũkorwo ĩkĩgaragara na thutha-inĩ yacoka kũribũka. Kũringana na atwarithia nduthi arĩa mauma hau na kana na arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ gĩkĩhanĩka, nĩ matarĩirie atĩ nĩ mageririe gũkorwo magĩthara muoyo wa ndereba ũyũ, no ĩndĩ igeria rĩao rĩakorwo rĩkĩhinga kana rĩkĩringa ihiga. Rĩu kamanda wa borithi wa gĩcigo gĩkĩ nĩ athiĩte na mbere na kana kamanda wa borithi wa kaunti-inĩ ya Bungoma Francis Koli nĩ orĩtie matereba metĩkĩre gũkorwo marĩ maitho na makĩria mahinda-inĩ ta maya, kuona atĩ barabara itirĩ na ũtheri wa kũigana kumana na gĩbii kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũrehwo kana gũcũngĩrĩrio nĩ heho nene ĩthiĩte na mbere na kuonekana ituri-inĩ itiganĩte. Niko kwa nyumba nashangaa. Nini baya? Nifikiria ni nini transform. Mbele yangu niliona trailer imeovertake ingine. Sekunde chache tu nikaanza kuiona ikianza kuyumba yumba, kuyumba yumba. Kama mita ngapi hivi tu nikaiona sasa inaanza kupiringika. Kwa tamira yangu sasa nikaiona Nissan yenye ilikuwa nyuma yangu ikanipitako tu kidogo, na nikaiona hiyo Nissan ikapinduka pia. Kuangalia mbele naona hii trailer sasa imeanza kupiringika. Na mimi kwa ajili ya baiskeli pia mimi nikiangua mtaroni nikaanza kupiringika kidogo. Kwa karibu na waya ya stima, hata nilikuwa nafikiri waya ya stima ndio inanichapa. Na nikapiringika. Kuamuka tu hivi trailer imeamukia tu hapo. You realize gravitational force is another factor. The things that will determine what the results would be. So for me at this point, it's just all of us in terms of going to put the fire off. But in such circumstances, it is dangerous because it is carrying inflammable material.